Nindakugeithia muthikiriria ritwa riakwa njitagwo David Mbugua na muthenya wa umuthi nitugukorwo na Bible study ya Gikuyu. Umuthi tukwiruta uhoro wa kanitha wa Ngai ni uriku. Ni undu ucio ni ndirakunyita ugeni, ndakuria ukuhiririe nigetha tunyitanire hamwe tuigue kanitha wa Ngai ri ni uriku. Rekei tuhoe. Nwega Mwathani Ngai ithe witũ wa igũrũ nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ watuhe, turenda kwĩruta ũhoro wa kanitha waku, nĩ ũndũ ũcio tũrahoya ũhingũre meciria maitũ na ngoro citũ, na tũtũmĩre Roho waku Mũtheru nĩgetha tũtaũrĩre. Nĩmo mahoya maitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Thĩ yothe na bũrũri wothe nĩtũĩ atĩ kũiyũire makanitha mena ngũrani, makanitha matiganĩte. No makanitha macio mothe mathomaga Biblia no imwe, no matiguithanagia. Rĩu mũndũ no eyũrie kĩũria yũrie ũhoro wa ma wĩha, tondũ othe moigaga bathomaga kiugo kĩa Ngai no matingĩiguithania. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, Ngai nĩ arĩ kanitha wake, na hihi mũndũ angĩũmenya atĩa? Mbere ya Ngai rĩ, kanitha ciothe no ũndũ ũmwe? Kuhĩrĩria twĩyũrie kanitha wa Ngai rĩ nĩ ũrĩkũ? Kuma kĩambĩrĩria nĩ tũthomaga atĩ gũtirĩ hĩndĩ Ngai arĩ aikara atarĩ na andũ ake, gũtirĩ hĩndĩ Ngai arĩ aikara atarĩ na kanitha wake. Ngai hĩndĩ ciothe nĩ akoragwo athurĩte andũ arĩa merutĩire, arĩa mamũiguaga na arĩa mamũtungatagĩra, na nĩo makoragwo me kanitha wake. Hĩndĩ ya Ibrahimu na njiarwa ciake nĩo marĩ kanitha wa Ngai hĩndĩ ĩyo. Kĩambĩrĩria 26:4-5 haratwĩra atĩa? Na nĩ ngũthoma. Kĩambĩrĩria 26:4-5. Nayo mbeũ yaku ndĩmĩthegeie ĩingĩhe o ta njata cia igũrũ, ningĩ mabũrũri maya mothe nĩngahe mbeũ ĩyo yaku, onacio ndũrĩrĩ ciothe cia gũkũ thĩ ikarathimwo nĩ ũndũ wa mbeũ ĩyo yaku, nĩ ũndũ wa ũrĩa Ibrahimu etĩkĩrire kũigua mũgambo wakwa na akĩhingia ũramati ũrĩa ndamwĩhokeire, akĩrũmagĩrĩra maathani makwa na irĩra cia watho wakwa wa kũrũmĩrĩrwo, ona mawatho makwa. Ũguo rĩ, macio nĩmo maũndũ mamwe marĩa marĩ na kanitha wa Ngai hĩndĩ ya Ibrahimu. Na ũngĩthoma thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani 7:6 na 7:9, nĩ ngũthoma. Nĩ gũkorwo we nĩwe rũrĩrĩ rwamũrĩirwo Jehova Ngai waku, nake Jehova Ngai waku agũthurĩte ũtuĩke rũrĩrĩ rwĩ bata mũno rwamũrĩirwo we mwene gũkĩra ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe itũraga gũkũ thĩ. Gũcokerithia Maathani 7:9. Tondũ ũcio menya mũno atĩ Jehova Ngai waku nĩwe Ngai, o we Mũrungu ũrĩa mwĩhokeku, ũrĩa ũtũragia irĩkanĩro ciake iria arĩkanĩire na andũ, ona tha harĩ arĩa mamwendaga na makamenyerera maathani make o nginya njiaro ngiri. Nĩ maũndũ merĩ marĩkũ Aisiraeli marĩ namo? Gũcokerithia Maathani 7:9 yoiga arĩa mamwendaga na makamenyerera maathani make. Ũguo kanitha wa Ngai nĩ arĩa mamwendaga na makamenyerera maathani make, na nĩ Ngai ũkoragwo amathurĩte. Onakorwo Aisiraeli nĩ maremagĩra Ngai hĩndĩ rĩmwe na rĩmwe, no marĩ rũrĩrĩ rũrĩa athurĩte. Kanitha ũcio gĩũka ũguo tũgĩkinya hĩndĩ ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ, Jesu erire arũmĩrĩri ake atĩa?
Johana 14:15 akorwo ni munyendete ri murimenyagirira maathani makwa. Uguo kanitha hindi ya Jesu amerire akorwo ni munyendete murimenyagirira maathani makwa. Magigethio uguo gukigia na kanitha wa atumwo, na kanitha wa atumwo nwakinyire handu kiambiriria kunyariragwo, andu makiambiriria kuragagwo. Ni moyate arutwo a Jesu ni kuragwo moragirwo, ona Paulo no kuragwo oragirwo. Nega mathire uguo kanitha ukiherithagio, na gugikinya hindi thirikari ya Kiroma ikihe dini hinya, nayo dini ikiambiriria kuherithia na hinya muingi muno makiria kanitha wa Ngai. Andu a kanitha wa Ngai makahitagwo makiuragagwo. Biblia ikigirio na andu magiathwo kurumagirira kirira kia dini. Undu ucio wekikire ihinda iraihu, na kwa ihinda ria miaka 1260 nimo mahinda maria metagwo mahinda ma nduma. Kanitha wa Ngai no wahithirwo ni Ngai, ndungiawonire ni tondu Ngai ni auhithire. No undu ucio wari murathe thiini wa ibuku ria Danieli na thiini wa ibuku ria kuguuririo. Thoma thiini wa kuguuririo 12, no ngihota thoma kuguuririo 12 yothe ni urathi. No nguthoma kuguuririo 12 muharu wa mbere na muharu wa 4 nginya wa 6, na ningutariria. Ninge gukioneka uriro munene iguru, na ni mundu wanja wihumbite riua, na akinyete mweri na maguru make, na akagea na thumbi mutwe ya njata 12. Muharu wa 4 hakari uhoro wa ndamathia, nayo nakio githita kiayo yakururitie njata cia iguru gicunji gia 3 gigicirekania thi. Nayo ndamathia iyo ikirugama mbere ya mundu wanja ucio wakirie guciara, niguo aciara irie mwana wake. Nake agiciara mwana wa kahii uria ukariiraga nduriri ciothe na ruthanju rwa kigera. Na mwana ucio wake akihurio na iguru agikinyio kwi Ngai giti-ini giake gia uthamaki. Muharu wa 6 nake mundu wanja ucio kejokera muharu wa 6 nake mundu wanja akiura agithie weru-ini kundu athondekeirwo handu ni Ngai ati onjoragirwo kwa matuko 260. Kanitha wa Ngai ni undu wa kuherithio Ngai ni auhithire matuko macio 260, na hari urathi muthenya umwe ni no undu umwe na mwaka umwe, koguo miaka 1260. Na ni atia gwathire na mbere. Reke ndaririe njuge atiriri kwa njira nguhi. Mundu wanja ni kanitha, ndamathia ni shaitani, riua tona mundu wanja wihumbite riua ni uhoro uria mwega wa Jesu wa kuhonokania. Mweri twathoma akinyite mweri na maguru make. Mweri ni uhoro wa kirikaniro kiria gikuru, nikio kiruru kia maundu maria magoka. Nena thumbi ina njata 12 mutwe, naguo ucio ni wira wa kanitha uria warikiriirio ni atumwo a Jesu 12. Gitariria shaitani ni endaga kuragithia Jesu egakenge, na aremwo ni kuraga Jesu okiriire kanitha na akiambiriria kuherithia. Na kwa ihinda ria miaka 1260, uguo ni kuuga ni kuma mwaka wa 538 nginya mwaka wa 1798, thirikari ya kidini ya Roma ni aherithirie kanitha wa Ngai na iherithia inene muno makiria, ona kwaragirwo a Kristo
ngiri 50 akristo milioni 50 nigucokera kworagirwo akristo milioni 50 he kuma mwaka wa 538 nginya 1798 ni undu ucio Ngai ni ahithire kanitha wake na kwi mwaka wa 1798 papa akininwo hinya na ageikio njera ucio papa niwe wari munene wa thirikari ya kidini na niwe waherithagia kanitha wa Ngai mwaka wa 1798 akininwo hinya koguo kanitha wa Ngai ukiambiriria kwiyumiria ringi na gukigia na magarurira nimo tuthomaga metagwo reformation andu makiheo wiyathi wa gwithomera maandiko na kanitha wa Ngai ukiambiriria kwiyumiria thutha wa kanitha kurutirwo bara na kuragwo umuthi matuko ma kurigiriria ni kuri na matigari ma kanitha wa Ngai no ungimamenya naki ungimenya matigari ma kanitha wa Ngai naki thoma thiini wa kuguririo 12 muhari wa 17 na ni nguthoma haroiga nayo ndamathia ikiya kurakarira mundu wa Joshua muno igithie kurutira ruciaro rwake bara ruria rwatigarite aria ni mamenyagirira maathani ma Ngai na magatura magwateirie oira wa Jesu nyongerere kiugo kiu kuguririo 10 nyongerere kuguririo 12 mwari wa 12 kuguririo 12 kuguririo 14 mwari wa 12 hau niho harionekaga ukiririria wa andu aria amure ni waria mamenyagirira maathani ma Ngai onaguo witikio wa Jesu uguo ihinda riri ria kurigiriria ungienda kumenya matigari ma kanitha wa Ngai makoragwo na maundu meri tukuona haha magatura magwateirie oira wa Jesu na mamenyagirira maathani ma Ngai kuguririo 12 twathoma twaigua aria ni mamenyagirira maathani ma Ngai na magatura magwateire oira wa Jesu maathani ma Ngai ri ni 10 na tumathomaga thiini wa thama 20 muhari wa 3 tuguthie nginya 17 na ni ngumathoma na njira nguhi riathani ria mbere ndukanagie na Ngai ingitiganie ria keri ndukanethondekere muhianano mwacuhie ria gatatu ndukanagwete ritwa ria Jehova Ngai waku na itheru ria kana ririkanaga muthenya wa thabato wa murage ria gatano tia thoguo na nyukwa ria gatandatu ndukanoragane ria mugwanja ndukanatharanie ria inyanya ndukanaiye ria kenda ndukanaigirire mundu uria ungi kigenyo ria 10 ndukanacumikire kana ni nyumba ya mundu kana ni muka wa mundu kana ni ndungata yake niguo riratariria uguo kanitha wa Ngai ri kuguririo 17 muhari wa kuguririo 12 muhari wa 17 aria ni mamenyagirira maathani ma Ngai nimo macio twathoma uguo kanitha wa Ngai ni umenyagirira maathani ma Ngai na hari ona undu ungi na magatura magwateirie oira wa Jesu oira wa Jesu niki thiini wa kuguririo 19 muhari wa 10 ni hatutaragiria oira wa Jesu niki na nie ngegoithia thi mbere yake kejokere na nie ngegoithia thi mbere ya maguru-ini make ndimuthathaie nake akinjira menya wiki oguo nie na nie ndi ondungata hamwe nawe ona hamwe na ario athoguo aria magwateirie oira wa Jesu thathaia Ngai ariwe tondu riri oira wa Jesu niguo roho wa urathi uguo kanitha wa Ngai matuku ma kurigiriria mena oira wa Jesu na oira wa Jesu ni roho wa urathi kanitha wa Ngai
thio carie kanitha uria wina roho wa ũrathi. Kanitha uria ũtaragiria Danieli 2 mothamaki maria magathamaka thĩ ĩno kuma ũthamaki wa Babylon kinya gũcoka kwa Jesu. Danieli 7 mothamaki mana mahananĩtio na nyamũ 4 na ya kana nĩ ya kũmakania. Na wĩyũrie nĩ atĩa egeka. Kanitha ũcio wa Ngai nĩ ũrutanaga maũndũ macio. Thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 12 nĩ twathoma hanini, twathoma ũhoro wa mũndũ wa nja. Kanitha ũcio nĩ ũrutanaga ũhoro wa mũndũ wa nja ũcio no, na nĩ twaigua nĩ kanitha wa ma, nĩguo kanitha wa Ngai. Ũkarutana ũhoro wa Kũguũrĩrio 17 mũndũ mũka ũikarĩire nyamũ ndune. Kĩu nĩkĩ? Kanitha wa Ngai nĩ ũrutanaga maũndũ macio, nĩ ũrutanaga mũndũ wa nja ũcio no. Na mũndũ wa nja ũcio andĩkĩtwo atĩrĩrĩ, Babyloni ũrĩa mũnene. Jeremia 50:8 ũkũrĩkia kũmenya Babylon ũrĩa mũnene no. Warĩkia kũmenya atĩ ũcio nĩguo kanitha ũrĩa mũgũu, Jeremia agakwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 50:8, ũrai mume Babyloni mwehere bũrũri wa Akalidei mũtuĩke ta thenge ĩrĩa ĩtongoragia ndũũru cia mbũri. Ũguo thĩinĩ wa we wathomithio ũhoro wa ũrathi wamenya Babyloni no, ndũrerwo weterere mũndũ, ũrerwo tongoria andũ arĩa angĩ mũre mume Babyloni. Wĩra ũmwe wa kanitha wa Ngai nĩ ũrĩkũ? Thĩinĩ wa Timotheo wa mbere 3:15 ratwĩra atĩa? Ndakĩmwandĩkĩra nĩguo atĩ ingĩaga gũka narua rĩ, ũmenye mĩthiĩre ĩrĩa andũ magĩrĩirwo nĩ gũthiaga nayo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, na nĩyo kanitha wa Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo, naguo nĩguo gĩtugĩ gĩa gũtirĩrĩra ũhoro ũrĩa wa ma, ona gĩtina kĩaguo kĩrĩa kĩrũmu. Kanitha wa Ngai rĩ, nĩguo gĩtugĩ gĩa gũtirĩrĩra ũhoro ũrĩa wa ma. Ta wĩyũrie atĩrĩrĩ, kanitha ũcio ũreciria ũhoro waguo rĩ, nĩ gĩtugĩ kĩa gũtirĩrĩra ũhoro ũrĩa wa ma? Nĩ marutanaga thabatũ ya Ngai nĩ mũthenya ũrĩkũ? Nĩ marutanaga ũhoro wa ma wa maathani ma Ngai? Nĩ marutanaga ũhoro wa ma wa ũbatithio? Nĩ marutanaga ũhoro wa ma wa mũndũ akua kũrĩa athiaga? Nĩ marutanaga ũhoro wa ma wothe? Kanitha wa Ngai nĩ gĩtugĩ gĩa gũtirĩrĩra ũhoro ũrĩa wa ma, na kanitha wa Ngai nĩ ũrutanaga maũndũ macio ma ũhoro wa ma. Ũndũ ũngĩ twĩyũrie, Kristo nĩ arĩ kanitha wake? Ĩĩ nĩ arĩ. Thĩinĩ wa Mathayo 16:18 ĩroiga, na niĩ ngũkwĩra atĩrĩ, we nĩwe Petero, ona igũrũ wa ndũmba ya ihiga rĩrĩ nĩ ngaka kanitha wakwa. Ũguo Jesu nĩ arĩ kanitha wake. Matukũ ma kũrigĩrĩria rĩ, kanitha wa Ngai rĩ ũgatambio nginya kũ, kana ũgatambio nginya ha? Kũguũrĩrio 14:6 ĩratwĩra atĩrĩrĩ, ningĩ ngĩona mũraika ũngĩ arerete rĩera-inĩ o gatagatĩ arĩ na ũhoro mwega ũtagathira ona tene wa kuumĩrĩria andũ arĩa matũire gũkũ thĩ, aumĩrĩrie ndũrĩrĩ ciothe na mĩhĩrĩga yothe na andũ a mĩario yothe na iruka ciothe. Ũguo kanitha wa Ngai ũgatwarwo ndũmĩrĩri thĩ yothe, ndũrĩrĩ ciothe, mĩhĩrĩga yothe na mĩario yothe. Ta wĩyũrie kĩũria, wĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ kanitha ũrĩkũ wĩ thĩ yothe, wĩ ndũrĩrĩ ciothe, wĩ mĩhĩrĩga yothe na mĩario yothe, nĩ ũmenyagĩrĩra maathani ma Ngai na wĩna roho wa ũrathi?
kanitha wa Ngai undu ungi waguo ni ati kugurerio 14 kwa 6 ninge ngiona muraika ngiarerete riera-ini o gatagati ari na uhoro mwega. Kanitha wa Ngai ni uhunjagia uhoro uria mwega, no uhoro uria mwega utagathira ri ni uhoro wa Jesu muru wa Ngai ati ni aturiheire thire wa mehia maitu na undu wa gutukwira nigetha tugae muoyo wa tene na tene. Ucio niguo uhoro uria mwega. Kugurerio 14 muharu wa 7 na haga tutariria makirio uhoro wa kanitha wa Ngai akiuga atiri na mugambo munene, witigirei Ngai na mumugocewe amu ihinda riake ria gutuanira ni ikinyu. Muthathaiei ari we wombire iguru na thi na iria riria inene na ithima cia mai. Kanitha wa Ngai ni uhunjagia andu macokerere Ngai uria wombire iguru na thi na mumuthathaiye ari we. Kanitha wa Ngai uhunjagiria kana rahunjiria andu macokerere Ngai uria wombire iguru na thi, na Ngai uria wombire iguru na thi athathayagio, ahoyagwo, athanite andu maririkanage muthenya wa Thabatũ. Uguo ndumiriri ya kanitha wa Ngai wa ma muthenya wa umuthi ni mahunjagia uhoro wa gucokerera Ngai na ni mahunjagia uhoro wa ririkanaga muthenya wa Thabatũ wa murage. Uguo ni mahunjagia uhoro wa Thabatũ. Uria kuri ni ati Ngai ena andu ake makanitha-ini mothe. Makanitha mothe gutire kundu gutari andu a Ngai, no Jesu ena ndumiriri aramahe. Aroiga atia thiini wa Johana 10:16 na ndina ng'ondu ingi itari cia kiugo giki, icio nacio no ndicirehe nacio ni ikaiguaga mugambo wakwa, igagituika ruru rumwe rwa muriithi umwe. Ihinda ni ikinyu ng'ondu ciothe iria itari ruru-ini rwa Jesu Kristo, iria itari ruru-ini rwa kanitha wa Ngai, icokaniririo hamwe nigetha ituike cia muriithi umwe. Ngirikia maundu maria twathoma muthenya wa umuthi makonie uria ungimenya kanitha wa Ngai naguo ni uyu. Undu wa mbere ni ati kanitha wa Ngai ni hari hindi waturite wihithite kana uhithitwo ni Ngai, no ni woimiriire thutha wa mwaka wa 1798. Uguo makanitha maria mambiriirie thutha wa mwaka wa 1798 hindi ria Ngai ahithuririe kanitha wake, hau niho ugucaria kanitha wa Ngai ni uriku. Undu wa keri, kanitha wa Ngai wina witikio na uhoro uria wa ma, witikio uria wari watumwo na uhoro uria wa ma. Ucio ni undu wa keri twathoma. Undu wa gatatu ni mamenyagirira maathani ma Ngai nginya riathani ria Ngai ria kana ririkanaga muthenya wa Thabatũ wa murage. Undu ungi, kanitha wa Ngai wina kiheo kia urathi wa Danieli, urathi wothe wanarathwo thiini wa maandiko, no urathi uria waguũrĩirio Johana thiini wa ibuku ria kuguũrĩrio. Kanitha wa Ngai wi thi yothe, wi mihiriga-ini yothe, wi miario-ini yothe na iruka ciothe. Ati wathie Africa yothe, wathie Nigeria, gukira uguo guthie nginya guka Kenya, kwambata uguo guthie Egypt kana Misiri, guikuruka uguo nginya South Africa, kanitha wa Ngai wiyuire kuo.
Wona wathie Ruraya ugakora kanitha wa Ngai wikuo, wathie Russia ukaukora, wathie America ukaukora, wathie South America ukaukora, wathie Australia no ukukora kuo, ni tondu kanitha wa Ngai wi thi yothe, mihiriga, miario na iruka ciothe. Undu wa gatandatu ni ati uhunjagia kanitha wa Ngai uhunjagia ndumiriri ya kuguuririo 14 kwambiriria muhari wa 6, na ndumiriri yo eroiga andu macokerere Ngai uria wombire iguru na thi, na Ngai uria wombire iguru na thi tumuonaga thiini wa riathani ria 4 uria ugite ririkanaga muthenya wa thabatũ uamurage. Niki ni tondu ni Ngai wombire thino yothe na indo ciothe iria ikuo. Uguo kanitha wa Ngai uhunjagia uhoro wa gucokerera Ngai uria wombire iguru na thi. Kanitha wa Ngai ni uhunjagia uhonokio thiini wa Jesu Kristo. Twiria kanitha wa Ngai ri ni uriku? Twiria na maandiko kanitha wa Ngai ni uriku? Na wakorwo kanitha uria wiciragia niguo kanitha wa Ngai, akorwo kanitha uria witikitie niguo kanitha uria witikitie ati niguo kanitha wa Ngai, waga gukorwo na maundu maya twathoma muthenya wa umuthi, ni kungihoteka ucio ti kanitha wa Ngai. No wende gutuika umwe wa kanitha wa Ngai. Angikorwo no wende uhoe Ngai agutaurire, uhoe Roho wa Ngai aguthererie, nigetha umenye kiugo na umenye horo uria wama, nigetha horo uria wama ugukure ukombo-ini. Ni wega muno ni guthikiriria, rekei tuhoe. Twina ngatho Mwathani Ngai ithe witu wa iguru ni undu wa wega waku, twina ngatho ni undu wa kiugo kiu watuguuriria kia ati ni kuri kanitha wa Ngai, na ni gutwitora umuthi uyu twicokaniririe hamwe ruru-ini rumwe na muriithi umwe. Ririkana mundu wothe uraigua kayu gaka ni undu turahoya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Mwathani na muhonokia witu. Amen.